Nĩkĩĩ ingĩthukĩra Jehova nakĩo, nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio na igũrũ, ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩ ngũhingĩria Jehova mĩĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire andũ ake othe marĩ ho. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na ũtwamũragĩra mahinda ma gũkuhĩrĩria na njĩra ya gũthikĩrĩria, nĩ tũkuoya ihinda rĩrĩ rĩa gĩtĩo kĩnene gũtegera mũgambo waku matũ. Tondũ mũgambo waku wĩ ngũrani na mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ yothe tũiguaga. Gĩtũme mahinda maya matuĩke ma kĩrathimo, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 8, gũthoma mũhari wa 10 kinya wa 18. Rĩrĩa mũkarĩa mũhũne, mũkagoca Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega amũhete. Mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu, mwage kũmenyerera maathani make na mawatho make, na kĩrĩra kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa ndĩramũhe ũmũthĩ. Kwaga ũguo, mwarĩa mwahũna na mwaka nyũmba njega mũcitũũre, na rĩrĩa ndũũru cianyu cia ng'ombe na cia mbũri ikaneneha, nacio betha na thahabu ciongerereke, na indo ciothe iria mũrĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno-rĩ, hĩndĩ ĩyo ngoro cianyu nĩ ikagĩa na mwĩtĩo, na nĩ mũkariganĩrwo nĩ Ngai wanyu, o we ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri, akĩmũruta bũrũri wa ũkombo. Nĩ amũtongoreirie mũgĩtuĩkanĩria werũ-inĩ ũcio mũnene wa kũmakania, bũrũri ũcio mũng'aru ũtarĩ maaĩ na warĩ na nyoka njũru o na tũng'aurũ. Nĩ amũrutĩire maaĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ, nĩ amũheire mana mũrĩre kũu werũ-inĩ, marĩa maithe manyu matamenyete ũhoro wamo, nĩguo atũme mwĩnyihie, na akĩmũgeria nĩgetha thutha-inĩ maũndũ manyu makagĩrĩra. Mahota gũkeĩra atĩrĩ, ũhoti witũ na hinya wa moko maitũ nĩcio ituoneire ũtonga ũyũ. No rĩrĩ, ririkanagai Ngai wanyu, nĩ gũkorwo nĩwe ũmũheaga ũhoti wa kwĩgĩĩra na ũtonga, na nĩ ũndũ ũcio akahingia kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩa arĩkanĩire na maithe manyu ma tene, na mwĩhĩtwa ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 8, ngwambia mũhari wa mbere kinya wa 7. Na rĩrĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ tũkwenda mũmenye ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa aheanĩte makanitha ma Makedonia. Hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageririo na magerio manene-rĩ, gĩkeno kĩao kĩnene na ũthĩni-inĩ wao mũkĩru nĩ acitũmire maingĩhĩrwo nĩ ũtaana mũnene. Nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mũira atĩ maheanire indo o ta ũrĩa mahotire, na makĩruta makĩria ma ũrĩa mangĩahotire nĩ ũndũ wa kwĩyendera kwao. Nao magĩtũthaitha na hinya mũno metĩkĩrio kũgwatanĩra ũhoro-inĩ wa gũteithia andũ arĩa aamũre. Magĩka ũndũ ũcio, matiawĩkire ta ũrĩa twerĩgĩrĩire, no mambire kwĩheana ene kũrĩ Mwathani na kũrĩ ithuĩ, kũringana na ũrĩa Ngai endete. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ twaringĩrĩirie Tito, kuona atĩ nĩwe wambĩrĩirie ũndũ ũcio, atuĩke wa kũrĩkia ũndũ ũcio
wa ũtugi wanyu. O ta ũrĩa mũgacagĩra harĩ maũndũ mothe, nĩmo gwĩtĩkia na ũhoro wa kwaria na ũmenyo, na thĩinĩ wa kĩo gĩkinyanĩru, na wendo wanyu harĩ ithuĩ-rĩ, kĩingĩhiei wega ũyũ wa gũtugana o naguo. O rĩngĩ nĩ ndamũgeithia rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ tũkoretwo o tũrĩ na ihinda rĩa kũrora maũndũ-inĩ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkũra thĩinĩ wamo, kana njĩra ĩrĩa tũngĩgerera nĩgetha tũhote gũkinyũkia makinya ma gũthiĩ na mbere. Ũmũthĩ tũgũigua kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria ũhoro-inĩ wa gũkũra thĩinĩ wa wega wa kũheana. Nĩ honoketio nĩ Mwathani rũciinĩ rwega na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Thĩinĩ wa kũheana kana kũruta thĩinĩ wa ũtungata-inĩ kana kũheana ona gũtuga andũ arĩa angĩ, nĩ handũ andũ matendete kwarĩrio mũno, tondũ hangĩhutio mũndũ aiguaga ta arerwo ndaheanĩte kana ta ararũithio ũndũ atekĩte. No kũheana no ũndũ ũmwe wa bata mũno Mũkristiano akũraga naguo, ta ũrĩa akũraga maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Mũhari wa 7 wa Akorintho wa kerĩ 8 ũkoiga, o ta ũrĩa mũgacagĩra harĩ maũndũ mothe, nĩmo gwĩtĩkia na ũhoro wa kwaria na ũmenyo, thĩinĩ wa kĩo gĩkinyanĩru, na wa wendo wanyu harĩ ithuĩ-rĩ, kĩingĩhiei wega ũyũ wa gũtugana o naguo. Mũkĩgacagĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe, nĩgetha mũtuĩke akristiano akinyanĩru-rĩ, o toguo mũragacĩra na mũgakũra ũhoro-inĩ wa gũtungata, ũhoro-inĩ wa gũtwenda, ũhoro-inĩ wa ũmenyo wa kũmenya Ngai, kũrai ona thĩinĩ wa wega wa kũheana. Mũndũ kana rĩrĩa mwana gũkũra, nĩ njĩrĩga kũgweta atĩ mũndũ angĩkũra tarĩ kuoneke mũtwe nĩ ũraneneha na mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ndũrakũra, mwana ũcio nĩ atwaragwo kuona ndagĩtarĩ, tondũ nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa mũndũ na mwĩrĩ wa mũndũ ũkũraga ũigananĩirie kana nĩ ũratwarana. O ũrĩa mũtwe ũrakũra nĩguo mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ũrakũra. Moko na magũrũ marathiaga magĩkũraga na njĩra ĩmwe. Mũndũ angĩkorwo mwena ũmwe wake nĩ ũrakũra na ũrĩa ũngĩ ndũrakũra, ndangĩoneke mũkinyanĩru. Tũgĩkũra ta thĩinĩ wa wĩtĩkio, tũgĩkũraga maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe ma mũtũrĩre wa wĩtĩkio, no nginya tũgakũra thĩinĩ wa wega ũyũ wa kwĩheana kana kũheana thĩinĩ wa thamaki wa Ngai, ona gũtuga andũ arĩa angĩ. Nĩngũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, njĩra ĩrĩa ĩgwetetwo maita maingĩ mũno ya mwĩheanĩre kuma kũrĩ Ibrahimu, Jakubu, ona ciugo iria Musa
aragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii nĩ harĩ njĩra ĩyo nene mũno ya gĩcunjĩ gĩa 10. Ona akorwo kwĩ mĩhothi ĩngĩ mĩingĩ mũno yarutagwo, na ũhoro ũcio nĩ ũgwetetwo thĩinĩ wa Malachi kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 na indo iria ingĩ na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ. Na thĩinĩ wa Leviticus nĩyo ĩtagwo Alawii. Nĩ ngwenda gũthoma ciugo nini ci thĩinĩ ya Leviticus 27 mũhari wa 30. Ibuku rĩa Alawii 27 mũhari wa 30. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe cia kuma mũgũnda, arĩ ngano ya mũgũnda kana maciaro ma mĩtĩ, nĩ kĩa Jehova. Gĩcunjĩ kĩu kĩamũrĩirwo Jehova. Mũndũ angĩgakũra gĩcunjĩ gĩake kĩa 10, no nginya akongera gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 5 harĩ thogora ũrĩa ũtuĩtwo. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩothe kĩrĩa kĩa rũũru rwa ng'ondu kana rwa mbũri, nyamũ ya 10 yothe ĩrĩa ĩtũkagĩra rungu rwa rũthanju rwa mũrĩithi, nĩ ikamũrĩrwo Jehova. Mũndũ ndagathure ĩrĩa njega kana ĩrĩa njoru kana akũranie. Angĩgakũrania nyamũ ĩyo na ingĩ cierĩ, ya mbere nĩyo ya gũkũrwo igatuĩka nyamũre, na icio itingĩkũrwo. Ũhoro wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kĩarĩtio arĩ kĩndũ gĩa Jehova, na kĩrĩa gĩatũmaga gĩcunjĩ gĩkĩ kĩheanwo nĩ ta kĩririkania mũndũ eririkanagia, ũndũ wa gũtũma amenyage kĩrĩa gĩothe nyamũkagĩra nĩ Ngai ũheaga. Nĩ njĩra ĩmwe yarĩ ya kũgirĩrĩria ũkoroku na kũriganĩrwo gwa atĩ maũndũ mothe marĩa tũgĩaga namo moimĩte he Jehova. Ũndũ mũnene mũno nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheana. Thĩinĩ wa Ndari 18 mũhari wa 16 koiga atĩrĩrĩ: Ndari 18 mũhari wa 26. Jehova akĩra Musa atĩ arĩria Alawii ũmeere rĩrĩa mwamũkĩra gĩcunjĩ cia 10 kuma harĩ andũ a Isiraeli-rĩ, iria ndĩmũhete arĩ icio igai rĩanyu-rĩ, no nginya mũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ
kĩrĩ iruta kũrĩ Jehova. Mwaheo ona aya marĩ Alawii arĩa mamũkagĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 matingĩamũkĩrire na mahũthĩre matekwamũra gĩcunjĩ gĩa 10 gĩthiĩ he Ngai, tondũ mũndũ o wothe arĩ ũkanaũ no nginya arute gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 arĩ njĩra ĩmwe ya kumbũra atĩ maũndũ marĩa mothe ndĩnamo moimaga harĩ Jehova, mũheani wamo nĩ Ngai. Tũngĩcoka thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 8 kuma mũhari wa 10, Musa aragĩria ciana cia Isiraeli makuhĩrĩirie gũtonya bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro, na kĩmera mũngĩgathiĩ kũu bũrũri ũcio mũtonye kuo, rĩrĩa mũkarĩa na mũhũne na mũgacĩre, nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega Ngai amũhete. Mwĩmenyerei mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu, mwage kũmenyerera maathani make. Na mũngĩgatongana mũgĩe na maũndũ mothe. Mweri wa 14 oiga, no rĩririkanai Jehova Ngai wanyu, nĩgũkorwo nĩwe mũheaga ũhoti wa kwĩgĩĩra na ũtonga. Nĩ ũndũ ũcio akahingia kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩa arĩkanĩire na maithe manyu ma tene, na mwĩhĩtwo ta ũrĩa ũtariĩ ũmũthĩ. Makĩrwo mũngĩgathiĩ mũgacĩre mũkaririkana, mũtikanariganĩrwo. Na gĩtũmi gĩkĩ maragĩrio tondũ mũndũ nĩ arutaga mawĩra, na ũrĩa arathiĩ akĩgacagĩra akariganĩrwo. Na kaingĩ wa mũndũ atarĩu rĩrĩa arathomithia ciana na mũndũ athiĩ na agacĩra, mũndũ nĩeyonaga na nĩngeretie. Biacara yagacĩra, ũrĩmi na maũndũ marĩa twĩkaga twakũra mawĩra-inĩ maitũ, mũndũ angĩaga kwĩmenya na kwĩmenyerera, nĩ atonyaga mũtego-inĩ wa kwĩyona akaga kuona Ngai. Na njĩra ĩrĩa Ngai aheanĩte ya gũtũma kũgiria mwĩtĩo wa mũndũ kũre, yarĩ njĩra ya gũikara tũkĩmũheaga na tũgĩtuganaga, tũkĩririkanagia irathimo ciothe iria tũgĩaga nacio ciumaga kwĩ Ngai. Njĩra ya kũnyitĩrĩra ũhoro wa kwĩenda na gũkorokera maũndũ, ũhoro wa kũheana, warĩ njĩra kana nĩ njĩra ĩmwe rĩrĩa njega mũno ya kũnyitĩrĩra ngoro ya mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ndĩkeriganĩrwo na ndĩkanariganĩrwo nĩ Ngai. Tondũ rĩrĩa tũkũheana, rĩrĩa tũkwamũrĩra Ngai kĩrĩa gĩ gĩake, tũkoragwo tũkĩmumbũrĩra ti ithuĩ nĩwe Ngai, na kĩrĩa twĩnakĩo tũhetwo nĩwe. Ngoro ya mũndũ ĩngĩaga gwĩthema nĩ harĩ kũhũthũka mwĩtĩo, mwĩkĩrĩro
na kũriganĩrwo. Na tũgĩkũraga maũndũ marĩa maingĩ mũno ma mũtũrĩre na ma wĩtĩkio, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria gũkũra ũhoro wa ũrĩa twĩheanaga he Ngai ona tũtugaga andũ arĩa angĩ. Mũndũ no eciragia maũndũ make, mũndũ no agacĩre ariganĩrwo. Ona mahinda maritũ nĩ matũmaga mũndũ eyende na akariganĩrwo. Ona ũndũ ũcio mũnini mũno umaga he Ngai. Na kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno Ngai akoragwo atũtugĩte nakĩo nĩ muoyo. Tondũ ũrĩa ũtarĩ muoyo ndarenda kũrĩa, na ndabatarĩtio nĩ nguo, na ndarĩ ũtonga mũndũ ũrĩa ũtarĩ muoyo. Tũĩ ũtonga tondũ twĩ muoyo. Kĩrĩa tũreta gitũ gĩtuĩkĩte gitũ tondũ twĩ muoyo. Tũngĩkorwo tũtarĩ muoyo nĩ tuoranwo na kĩu twĩtaga gitũ, tondũ kĩu gitũ ti gitũ, Ngai atatũhete. Na mũtũrĩre wa mũndũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkũra. Mũndũ agĩkũraga wĩtĩkio-inĩ, mũndũ agĩkũraga na ũhoro wa kũmenya Ngai, mũndũ agĩkũraga na kwendana, mũndũ agĩkũraga ũtungata-inĩ, mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũra mwena-inĩ wa kwĩheana ũhoro wa gũtugana. Mũgĩkũraga maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe, nĩ ngũmũringĩrĩria mũkũre wega-inĩ ũyũ wa kwĩheana. Wega-inĩ wa kũheana onaguo mũkũre, ona mũgĩkũraga maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Haha nĩ handũ ta ũrĩa ngwambĩrĩirie kuga, ti kaingĩ mũndũ endaga kwarĩrio ũndũ-inĩ ũyũ. Aiguaga ta arerwo ũrĩa atekaga, no he bata mũno mũndũ wothe wĩtĩkĩtie agĩkũraga na njĩra ingĩ amenye atĩ ona njĩra ya kwĩheana he Ngai na kũheana indo citũ, ona gũtuga andũ arĩa angĩ, nĩ wega wa Ngai twagĩrĩirwo onaguo gũkorwo naguo. O mũthenya tũgĩkũraga na tũgĩthiaga na mbere. Kũrĩ hĩndĩ mũndũ angĩtũra, o kĩrĩa aheanaga atarĩ mwandĩke, atanabatĩrio madaraka, atanagacĩra biacara-inĩ, atanagĩa kĩrĩa nakĩo, no kĩekwenda gũtũra aheanaga na ndarakũra, agakorwo mũndũ ũrũgamĩte handũ hamwe na ti mũtugi, na ndeciragia maũndũ ma andũ arĩa angĩ, arũgamĩire handũ hamwe na mũndũ wa Ngai. Ndakũraga na mwena ũmwe, akũraga na mĩena yothe. Agakorwo kwĩ maũndũ araigua kwĩ ũndũ itangĩahotire, no rĩu nĩ ũndũ Ngai nĩ ahotithĩtie, no njĩke ũndũ mũnene nĩ ũndũ wa Ngai. Tondũ ndoiga rĩngĩ ona marĩa twĩtaga maitũ nĩ maitũ, tondũ nĩ twambĩte kũheo kĩheo kĩa muoyo. Tũngĩkorwo tũtarĩ na muoyo, maũndũ macio twĩtaga maitũ ti maitũ, matuĩkaga maitũ tondũ twĩ muoyo. Na rĩrĩa mũndũ aratungata Ngai na akaheana ũthamaki-inĩ wa Ngai na agatuga andũ arĩa angĩ, akoragwo akĩra Ngai ũrĩa ndĩ niwe ũnduĩte, kĩrĩa ndĩ nakĩo niwe ũhete. Mwathani witũ Jesu Kristo
thĩinĩ wa nĩngwenda gũthoma ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩmwe thĩinĩ wa thinagogi akĩrorera andũ makĩheana, thĩinĩ wa Luka 21. Luka 21 agĩkorwo akĩrorera andũ makĩheana, akĩona andũ arĩa marĩ na mbeca itonga igĩkĩra mũhothi yao hekarũ-inĩ kĩgera-inĩ kĩa hekarũ. Agĩcoka akĩona mũtumia mũthĩni warĩ wa ndigwa agĩkĩra tũthendi twĩrĩ oho thĩinĩ. Rĩrĩa Jesu amuonire akiuga, ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũtumia ũyũ mũthĩni wa ndigwa nĩahotha mbeca nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Andũ acio angĩ maheana kũringana na ũtonga wao, no mũtumia ũyũ arĩ mũthĩni ahota kĩrĩa gĩothe oima nakĩo gĩa kũmũtũũria. No wone ũndũ wa gũtũma twĩnyihie mũno umanĩte na mũtumia ũtarĩ, na ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo amuonire na akĩaria ũhoro wake, mũtumia wa ndigwa na mũthĩni, atĩ ona rĩrĩa ahothaga ndatigirwo ona kĩ. Na ũndũ ũcio ndawĩkagĩra mũndũ, awĩkaga mbere-inĩ ya Ngai amwĩnyihĩirie mũno, akĩmenyaga ũcio mũigĩte muoyo no arĩ mũhe. Nĩ ũndũ wa gũtũruta mũno na wa gũtũingĩhĩria kwĩnyihia, wa atĩ mũtumia ũyũ arutirio thĩni-inĩ wake. Gũtirĩ thĩna mũnene mũno ũngĩgiria mũndũ atugane. O ũhũthũ-inĩ witũ tũtuganaga o harĩa tũrĩ, tondũ tũtiĩragĩrĩrwo twĩke ũrĩa tũtangĩhota. No nĩ gwĩka ũndũ wothe arĩ igongona tũrarutĩra Ngai. Mũhothi ũyũ wa mũtumia ũyũ nĩ makĩria ya mũhothi, nĩ igongona arutagĩra Ngai, ũrĩa mũigĩte muoyo. One wa ndigwa ndaigana gwĩcokia, hihi oige nĩ itonga iraruta, nĩ andũ arĩa mena athuri mararuta, kana na njĩra o yothe ĩrĩa angĩarorire. Athire na kĩrĩa gĩake akiuga, kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo kĩnini niĩ nĩkĩo ngũtwara. Ngai nĩoĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo na kĩrĩa itarĩ. Ndaigana gũconokera gũtwara igongona rĩake he Ngai. Nĩ ũndũ wa bata mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkũra thĩinĩ waguo. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ, Korintho wa kerĩ 9 mũhari wa 13 ũroiga atĩrĩrĩ, na tondũ wa ũtungata ũcio
mwĩonanĩtie naguo ũrĩa mũhana rĩ. Andũ nĩ marĩgocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathĩkĩire ũhoro ũrĩa mwega, na ũrĩa mumbũraga atĩ nĩ mwĩtĩkĩtie rĩ, na nĩ ũndũ wa ũtana wanyu wa kũgwatanĩra nao, ona wa kũgwatanĩra na andũ arĩa angĩ othe. Na rĩrĩa mũkũmahoera, ngoro ciao nĩ irĩmwĩciragia tondũ wa ũrĩa wega wa Ngai ũrĩa inyuĩ mwehetwo ũkirĩrĩirie kũingĩha. Ngai arocokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa gĩtangĩtuĩka na ciugo iria ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ ũndũ wa ũtana, nĩ ũndũ wa wathĩki wanyu, maũndũ matatũ nĩ marehetwo haha thĩinĩ wa maandĩko maya: ũhoro wa kũgoca Ngai, ũhoro wa gwathĩka, ũhoro wa gũtugana, manyitithanĩtio hamwe marehere Ngai ũgoci. Tondũ mũtũũrĩre wa mũkristiano o mwena-inĩ ũrĩa ũngĩrorerwo wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrehera Ngai riri. Kwĩrutĩra gwitũ nyũmba-inĩ ya Ngai, gũtungata gwitũ, kwenda Ngai, kwĩheana, gũkũra thĩinĩ wa kũmathia ũũgĩ wa Ngai, mothe magĩrĩirwo gũturanĩrwo matuĩke igongona rĩmwe rĩa gũtĩithia na rĩa kũgocithia Ngai. Nĩ ũndũ wa bata mũno o mũndũ wothe kwĩrirĩria atĩ nĩ arenda gũkũra, nĩ arenda kuma harĩa arĩ, nĩgetha tũcemanie na irathimo cia Ngai. Nĩ twagĩrĩirwo tũgĩkũraga maũndũ marĩa mangĩ mothe, ona ũhoro wa wĩheani witũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkũra. Thĩinĩ wa thimo ithatũ, mweri wa 9 na wa 10, tĩaga Jehova na ũtonga waku, ningĩ ũmũtĩage na maciaro mothe ma mbere ma irio ciaku cia mũgũnda. Namo makũmbĩ maku nĩ makaiyũrĩrĩra, na mĩtũngi yaku ĩiyũrĩrĩre ndibei ya mũhihano. Ũhoro wa irathimo ciumanaga na rĩrĩa mũndũ atuĩka mũtugani, arakũra thĩinĩ wa wega wa kũheana, aroima riri ũmwe kinya riri ũrĩa ũngĩ, akĩmenya maũndũ mothe marĩa tũgĩa namo maheanagwo nĩ Ngai. Kuma harĩa mũndũ amenyera Ngai, agĩrĩirwo athiĩ agĩkũrana. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ handũ ha gũthiĩ na mbere, tũthiaga tũkĩendaga, ona rĩngĩ handũ ha kũrora ũrĩa twagĩrĩirwo kũheana ũtungata-inĩ, tũroraga kĩrĩa ũtungata wagĩrĩirwo nĩ gũtũhe. Na mũtũũrĩre witũ handũ ha ũthiĩ na mbere ũkanjia kũingĩra ũthĩni, tondũ ithuĩ ti kwĩheana tũreheana, nĩ kũgeria tũrageria kũruta. Handũ ha kwĩheana tũgakorwo twĩna ngoro ĩngĩ ĩtarakũra na ĩracoka na thutha, ona tũkĩhanaga ta andũ marakũra tũgakorwo tũtirakũra. Mwathani nĩ aratũrũithia atĩ no nginya tũkorwo andũ magĩkũraga na mĩena-inĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe, andũ marakũra thĩinĩ wa wega wa kũheana na matarariganĩrwo atĩ ũndũ wothe wa mũtũũrĩre wa mũndũ umaga he Ngai,
no ũrĩa tũngĩta witũ ũtuĩkaga witũ tondũ Ngai nĩ atũhete muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩkorwo tũtarĩ ho, gũtirĩ kĩndũ gĩcoka gwĩtanio na ithuĩ. Twĩtanagio na kĩrĩa twĩnakĩo nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Na angĩkorwo kwĩ area tũkũnindi gũkũra, nĩ tũbataire tũkũre thĩinĩ wa wega wa kũheana na gũtugana. Mwathani agocwo na mũrathimwo. Ngai tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ nĩ wonete nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũra thĩinĩ wa wega waku ũrĩa ũkoniĩ kũheana na gũtugana. Njĩra ĩrĩa ũgiragia twĩtĩe nayo, njĩra ĩrĩa ũgiragia tũrahe ũhoti witũ, nĩ gũikara tũkĩheanaga harĩwe, tũkĩririkanagia ti ithuĩ nĩwe, harĩa tũrĩ nĩwe, kũrĩa tũrorete nĩwe. Toguo mũtumia warĩ na ũhũthũ mũingĩ mũno, no nĩ aumĩrire na akĩaga gũconokera, akĩrehe ũhũthũ wake. Mwathani tũteithie na ithuĩ tũkũre o nginya ũguo ugĩte atĩ nĩ ũgũtũma maikũmi maitũ maiyũrĩrĩre, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩkũra thĩinĩ wa wega ũyũ wa kũheana. Twĩgũteithia na indo citũ, mawĩra ma moko maitũ, ũhoti wothe ũrĩa ũtũhete we mwene hinya wothe. Tũrathime twahoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani aromũkinyĩria wega wake. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.